Ihoya-inĩ rĩrĩ aikari marenda matambĩrio maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma kuma ndemu-inĩ ĩno ĩrĩa yakirwo makĩria ma mĩaka 20 mĩthiru, na kuma kũinĩkĩrĩra kwayo matigana kũgunĩka na maĩ ma kũigana o kuma tene ũcio. 26 years down the line today, we have not received or the community have not enjoyed the maximum benefits of freedom. And that's why this petition has come. This petition has been supported by over 200 people. Utongoria wa icigo ici urauga ihinda nĩ ikinyu rĩa kwĩyaria kuona rũĩ rwa mumu rũrĩa rwatũraga rwĩhokeirwo nĩ aikari nĩ rwaniarire na makĩaga maĩ ma kũhũthĩra. Since the construction of the dam, it hardly flows for 3 months. Ecologically, I think the people downstream have been denied that essential commodity, because in fact in law, when you want to close a river, you must allow a certain degree or a certain percentage of water to flow through so that people can access it, birds can access it, and also the domestic animals, including the wild animals. Marauga kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa bũrũri ũtakoretwo na ũiganu wa mbura, aikari matũraga na mathĩna na mĩtũrĩre kĩanda-inĩ kĩa ndemu ĩno yahatĩkirwo hanene nĩ wagi wa maĩ na mwĩrĩgĩrĩro wao wa kũgunĩka na ndemu ĩno ũkĩhuhororokera. More specifically, we are just requesting that a gravity pipe be considered as a matter of urgency from Kridam Dam all the way to Kimondis, areas of Kibingor, areas of Koitilion, areas of Parsemoy, areas of Endau sub-location, areas of Kimalel. Kridam was built in 1994. For the last 10 years, we are not able to do proper irrigation because of scarcity of water. So it's our prayer through the petition that we get piped water so that our people get clean and safe drinking water. And at the same time, we should also allow a small amount of water to flow throughout the year. Ihoya rĩrĩ rĩa makĩria ma aikari 300 nĩ rĩkinyĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ya Baringo ũcirĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.